Tauni-inĩ ya Keno thibitarĩ-inĩ wa gũthambĩrio thakame wa Africa Dialysis Center turacemania na mwarimũ James Macharia kuma Mulifam mũhaka-inĩ wa Murang'a na Machakos wodi-inĩ ya Kabiti, ũrĩa ũkoretwo agĩũka gũkũ maita merĩ o kiumia gũthambio thakame kuma o mwaka-inĩ wa 2024, aha agĩtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa ahĩtũkĩire. Ndonire magũrũ makwa mambĩrĩirie kũimba na ngaiguaga gĩthũri gĩakwa nĩ ta kĩna heho na ngĩcoka ngaremagwo nĩ kũrĩa. Maumĩrĩra monanirie atĩ ndĩna maĩ gĩthũri na magĩcoka makĩonania kidney ciakwa nĩ ibĩrĩte na magĩcoka makĩonania ngoro yakwa ĩna walls imwe nene gũkĩra iria ingĩ. Haha ndagĩtarĩ Jeremia Karanja na atungati a arwaru nao magĩtũgereria ũrĩa ũthambia wa thakame ũtabanagio na oho nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria higo kũremwo nĩ wĩra na ũrĩa mũndũ angĩgitĩra. Atangĩkorwo nĩ mũrwaru woka rita rĩa mbere mathaa nĩ mana, no angĩkorwo nĩ mũrwaru woka rita rĩa mbere nĩ makoragwo mandĩkĩirwo tũkwambĩrĩria na mathaa merĩ tũthiĩ tuongereire matatũ nginya tũkinye hau he mana. Thakame ĩrakorwo ĩkiuma thĩinĩ wa mũrwaru ĩkaingĩra macini-inĩ ĩgĩcokaga na hau nĩho gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa thakame kana kĩrĩa kĩ mwena wa igũrũ kĩrarutwo. Twambĩrĩirie na arwaru ta atatũ ũguo, no ũmũthĩ ũyũ thutha wa kahinda kau nĩ tũkinyĩtie arwaru 30 na kĩndũ arĩa tũtungataga o kiumia. Hena mĩrimũ ĩrĩa tũngiuga ĩkorwo ĩgĩtũhutia mũno. Wa mbere nĩ mũrimũ wa cukari ũrĩa nĩ common mũno. Wa kerĩ nĩ mũrimũ wa hypertension, ũgaikara ũkĩroragwo tondũ ũngĩmenya. Kuma hau tũgatuĩkania nginya itũũra-inĩ rĩa Gĩkĩngĩ Gatanga, mũciĩ kwa mwanake ti Kennedy Karanja kana Ken the Warrior ũrĩa weheire rĩtwa rĩu kumana na nditi ya gũkorwo omĩrĩirie gũthambio thakame mĩaka 9, no mĩaka 2 mĩthiru akĩhota kũheo higo nĩ mũrũ wa nyina, na ũguo rĩu ndathiaga gũthambio thakame no nĩ ahũthagĩra ndawa nyingĩ cia gũtigĩrĩra higo ĩyo aheirwo nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Brother yakwa thaa ici ndĩna higo 3. Haha nĩho ndekĩrĩirwo haha ũguo ngĩrora nĩho ndekĩrĩirwo higo. Check up thiaga harĩ mĩeri 3, no angĩkorwo nĩ emergency gũtirĩ hĩndĩ itangĩthiĩ, na check up nĩ hũthagĩra ngiri 7 citekũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA, icio nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra, na consultation fee nĩ ithuĩ twĩrũgamagĩrĩra ngiri 1,500. Nacio ndawa rĩmwe nĩ ciũkaga na rĩmwe cikaga, rĩmwe no ciage nginya mĩeri 3, rĩmwe cioka tũkarũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Na hihi aya erĩ Macharia na Karanja nĩ marũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya thirikari ya ũrigiti ya SHA. Dialysis maita merĩ kiumia, koguo nĩ maita maigana 8 na SHA nĩ ĩrĩhaga. Check up nĩ hũthagĩra ngiri 7 citekũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA, icio nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra, na consultation fee nĩ ithuĩ twĩrũgamagĩrĩra ngiri 1,500. Nacio ndawa rĩmwe nĩ ciũkaga na rĩmwe cikaga, rĩmwe no ciage nginya mĩeri 3, rĩmwe cioka tũkarũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Rĩtana nĩ thirikari gũtigĩrĩra ũrigiti ũyũ wa higo nĩ ũrakuhĩrĩria mũikari o wothe kũrĩa arĩ, na arĩa matakinyĩrĩire kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ makĩũrio kwĩhũga. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.